wa Dama Mobile Spares. Tumuhurire wega muno. Karibu sana mheshimiwa. Kitugwite mheshimiwa. Ihororete riu. Tumwombe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Thank you muno Yesu kwa mtenya wothe. Nani tamwe mheshimiwa. Ndona niaje kuratha. Ngamenya kuratha kiaha. Ndimukeni muno. Okikora gucakaya na James is our brother. Na pole muno nigutukonie your own brother. Na hindire mundu wakua. Kiria bata muno ni kurora legacy yatia. Your legacy is lying in touch. Umuthi uyu, God forbid, my brother gitutiga. Muturire atigia mutia, that is what matters most. Na kiu nikio kiririkanago. Tigario yari nacio, tibeca iyo yari nacio, tibiacara iyo yari nacio, is the lives you touch. We wagutirie u, wanyitiririe u, wanyitire guoko u, wateithirie u. That is what matters most. So poleni sana kwa familia na kugutigira kiugo githini wa 2 Thessalonians 3:16 kiroga na kega imwe na thayo wothe aromuhe thayo na ikare hamwe na inyuĩ. Thank you muno na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you Dama. Nikurikia turarikia. Tukaitania isiari ya nititawa Yesu mama na ninaga nikosi ya matano. na amena na kelele huku mo mali hali ya nguli uto todufana ni akilite na nikukienda mundu gitwa aja asali kumikapya aja asali nyokoya wajeri na mundu gitwa atenge ukanyo hapo ngenia ndugu tonwe ukanyo no wewe kama ni ukanyo kama ni DJ kama kama ngenia kama ngenia na asho tukiko ndo family na makoro hao na ndika ya milioni wale boshi tokole aineto maina ya boshi ya mataro yuko nigenda magaina ni haya tokwa bele ya meloya nyongo tukigedia mule ya ndio gikayo itango nyoko ya jeni Muriega na niteteko wanja sali kana mtoto wa Kiambu. Tumuku Yesu Kristo wanena wa Yesu roka alige toka yetali ndiganege udile kuleko matinde ne wito yode nokinya tomani mothiku na mwana ndaya tutulezira tiga pepie kuwe kora matinde no kone kwani wakili monyige morado. Asante. Na nituyole ninaga wajigwera iruwe unanake wethera iroda senda siake kayo kwenda gukuatananeke na negai ukirathimanaga ugiwe mathina geraire ugithaithaga Ngai andeithie ukioyagira muthenya awetereire ihinda riaku riria murarira
ni ende afiario dikia wairegi nitoe muno mamadina kuiga dalea kiwa da koma ya hete ya udani sapachaina ya bisa pachaina kesha manega atabule atakali na aini tunedona bila ni kwa bila karibu sana chema unapo ndani ya madhabahu. Thank you. Tuurire Dewa Bull Pastor Oviroega. Na haruka udumwe kiasi gege wega ugodo ke udukiega. Tagitia mundu haifa kumurika ke udukiega. Kuria dokuma kutika kubo gotiro bona. Latino ndo ke ka kwe kibia. Wakora mundu urage ke kumira ruhe umirie. Tagitia mundu haifa kumurika we pigia ni ke utika we umetie. Saja msimu wa watu hiyo hapo hiyo sio watu kaka atura kione kuyoumia yore yumia ni kina saja leo hii tutakuona and no protocols observed. Father wetu kwa dunia hii kinya na Bishop JJ, Bishop Kuria, Reverend Mwangi Zakayo, Pastor Ann na Elda Kigomo na adore wote tunao abagegania na tongorito hamwe na ini nile jitangwo githae mpendwa kana wadesi na nina na korode na kiundu gya kirima tiga muradu nyire na ina mwagenie twakigenie kwamba kia baba kia rema tukimwira ni kia nyuna no mwiki uria mumwenda nakio ningi kira murema riu ni tukijita handu haku gatucokerie mwatucokerie tukumenya uria tugwika nakio riu twina kio tondu nikimutoretie biu kwa ihinda riri ndirenda gutambura atangathi na nigwenda atangathi aria twina moke haha na ihenya ona mwiri niguo gukaga wamba kurugamio hanini na please tungika uguo nituguthii wega na ihenya na tondu ndirona Jeff Kigwa ari haha rugamirira ciake Salimikeni hewani. Kenya! Huku mliendelea kutumakilia na familia ya St. James Gaibi Tongwe hinya na ugamena inywi na musheragire na mugure maihuri jitagwo First Officer Jeff Njoroge tukoragwo nawe thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 cia rũcinĩ. St. James nĩ mũrata wakwa ũmemerekeire mawĩra-inĩ ma MC tũkĩte kũrũgama nake ta arata. God bless you all na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwĩyumĩrĩtie. Asanteni sana. Asante sana. Leo hii ndio katika soprano ndio anayo. Fulai mwangu sio hana generator wewe. Ndio mno greda weta kana gutambura content creators othe maruga memete andu uguo thank you wira wao tutambulite muno ngai amurathime na mwike wega kuri andu angi turutithanagia wira nao na makarutithania wira na St. James no atungatiri ni waini ni watangathi na nĩ wa andũ arĩa matũmaga tũikare wega tũrĩe na tũhũne na tũtimatengũraga tũmetaga investors na investors arĩa twĩnao gũkũ othe no nyende marũgame meke andũ ũguo. Nĩ ndĩrona engineer Njũrio handũ, nĩ ndona maingĩ nĩ ndakuona ũkogeithia andũ ndagĩka ĩmwe o ndagĩka ĩmwe ni gĩtonga gĩakwa na gĩtonga gĩa St. James rũrĩrĩ rwega akoragwo na mũkawa mũnene kũrĩa Lavington wĩtagwo Miale na nĩ ithuĩ tũkĩũgangagĩra. Wathani agũcokanĩra agũcokanĩra njĩtagwo John Menge imĩte harĩa kubukia no biashara nĩ harĩa Miale Lavington. St. James nĩ mũrata witũ mũno na St. James nĩ mũndũ wa kũrũmia mũrenda kĩrĩkanĩro na ithuĩ maũndũ maingĩ mũno ona nĩgwĩka handũ ndarĩ na kaũndũ na akĩnyitĩrana ngoro theru mũno
ndwĩ haha nĩ ũndũ wa tũhũ, ndwĩ haha nĩ ũndũ wa ũma, na ndwĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Mũrathimo mũno, asanteni sana. Asante sana. Gatishara nĩarekerera anjĩra nĩtuongererwo ndagĩka ta ithano nĩgetha investors mageithanie. Koguo nĩngũhoya njũrio injinia mũrata wa Samuno na no gĩtonga gĩakwa twĩna Sergeant o ndagĩka ĩmwe ageithanie, na no gĩtonga gĩa Gachara. God is good. And all the time. Sina mengi. Sitaki kuongea mambo mingi mbele ya hii mafuta yetu iko mbele. Yangu ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya St. James. Mungu aonekanie na mwenye ameenda Mungu amweke mahali pema peponi. Asante sana. Tumuhurire rwega. Wĩna gĩtonga kĩngĩ gĩakwa gũkũ na nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Ikamba-inĩ. Mheshimiwa, kuja salimia watu dakika moja. God is good, and all the time. Mwathani agocwo rĩngĩ, mwĩacio ingi. Majina yangu naitwa Anastasia Mudhini Mwendo kutoka Ukambani, mahali naitwa Yata, na nimekuja leo kupeana pole zangu kwa Sir James. Alikuwa rafiki yangu sana, haswa wakati huu ambaye amepoteza ndugu yake. Mwaka uliopita March nilimpoteza mume wangu, na marafiki wengi walikuja kulia na mimi wakanipea pole. So siku ya leo nikasema after nimezika mume wangu nimekuwa siendi mazishi, kwa sababu unajua sio rahisi kupona. Hata najua kwa Sir James na familia yake itakuwa ngumu sana, lakini Mungu yupo. Mtegemee tu Mungu. Hakuna kitu kingine mimi naweza waambia. Wakati nilikuwa naambiwa pole, nilikuwa nashindwa hao watu wanasema nini? Because hakuna mtu anaweza kukuelewa, sivyo? Hakuna mtu anaweza elewa hiyo pengo yenye brother yake amewacha. Ile kitu mimi naweza waambia, tuwapea pole zangu na tutazidi kuwaombea. Sitaongea sana. Ile ya mwisho ningetaka kusema kabla nirudi kwa kwetu Ukambani, mniruhusu tu nipitie pale mlima niguze mlima leo. Sawa? Mmeniruhusu niguze mlima? Asante sana, Mungu awabariki. Amen. Tumpigie makofi mazuri sana mheshimiwa wa Ukambani ambaye pia ni investor mkuu wetu. Kipindi kile ndio turekilio ni mwale wa ile tukwendete muno na tugatea urugama na ithuĩ muno nĩ gĩtonga gĩakwa na nĩ gĩtonga kĩa inĩ na ti ũngĩ nĩ ta na Martin nĩoimĩra haha andũ arĩa twĩkaga investors na wandĩkĩte andũ na rangi wĩtagwo merchant. No tondũ nĩoimĩra gũgũtambũra o ta mũini atĩ Sunday twĩna igongona inene mũno Royal Stadium rĩa Martin wa Janet akĩrugũria nyĩmbo ciake igĩrĩ tũkĩhoyagĩra ciana iria ikaigeranio nĩgetha ikorwo irĩ njega na ithome wega. Mũgetekera tumĩre Sunday nĩgetha tũgĩtambũre ũhoro ũcio wa Martin wa Janet na kĩrathimo gĩake. Gĩtagatĩ-inĩ oro kĩu nĩngwenda gũtambũra Joel, rũgama Joel na mũndũ ũgwĩtwo Brandon na Gachara. Wagĩrĩru ũyũ mũrona nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa anake aya matũrutĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Brandon Events na Global Events na Chara Events nĩ matũmĩte tũkorwo na igongona rĩega na ithaka na nĩ party itũ na no nyende tũma-appreciate na rũgĩ rwega wa pendo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gĩtagatĩ-inĩ kĩu nĩ hoka mũndũ ũngĩ ningĩ wa magegania wĩtagwo Ngaruya Junior, na tondũ ndĩrenda gwĩta Magdalene nĩgetha tũrehere father nĩngwenda Ngaruya ũke haha na mũke na St. Junior ũcio mwoka nake. Aini ao othe nĩ mahutĩtie mũndũ kĩbungo kĩmwe na angĩ makaina makegangara, na tondũ rĩu ndirĩ na ũhoti ũngĩ ũkĩrukanĩte na ũrĩa ndĩ
Riu ndagutigira kigongona na atungatĩri arĩa menarĩ ta gũtaigua ũrĩa ũinaga. Atĩ Jesi mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire tũrani amũbangana andũ aitũ nĩ tuge mũcamaga nĩ ũgĩrwo nguru mama wa Kambodia nini thank you Gitamo Saiki Junior aka Simba mtone rufukia Haya, Daroye Junior. Thank you. Unaenda chama mbele wega. Kiweka weka. Thank you. Mutakafu wakwa hamwe na atungatĩri othe mekĩgongonainĩ nyama mũrata wakwa hamwe na cirika hamwe na ini ũraigũka mũnjĩke ũguo geithia nĩigua high five mwĩre hai tũkĩmũgeithia mwĩre hai niĩ njĩtagwo Ngaroya Junior ndoka nĩ tondũ Sir James mũrata wakwa hamwe na famĩlĩ ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngoro nĩ ya ndikwenda kwaria maingĩ ti mũtugo wakwa gũcererwo ndacererwo Bishop okĩenda wĩra ndacererwo ngĩenda wĩra ngakiuma nĩguo gĩkiuma gũkĩhana inaga rwĩmbo ndĩkaĩ kanini nĩaugire Jehova wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko makune twende na hinya Jehova wĩ Ngai mũnene Zaina wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene mawĩko makune haya mwanaume anamwagithia ndio kuvukia sana. Thank you. Niweka wega mũno nĩ gũtwĩra nĩtwagĩithio nĩ andũ acubukia tondũ tene ũratwĩraga nĩtwagĩithio nĩ Ruto tũkagũra guoya rĩu guoya ũcio nĩ ũratigire gũtwenderia rĩrĩa ũraugire ndũrĩ wĩra na nĩtũrakũhoera wone wĩra ona gũtuĩka ũraugire atĩ wĩra ũcio atĩ nĩ Gachagua ũtũmĩte ũkorwo ũtarĩ naguo Gachagua ndandĩkanaga mawĩra nĩ Ruto wandĩkanaga mawĩra koguo ũcoke nengera wĩra ũrĩa Gachagua gwetire na gwetire wĩho ũtige kũigĩrĩra Gachagua igĩrĩra Ruto ndũwe mwene mawĩra na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu hũrĩrai mũhĩ tondũ andũ acio nĩmũkĩũĩ nĩmokagĩrĩra nĩ kũhenia andũ mahenirie Ngaroya na inyuĩ nĩ inyuĩ mahenetie mũno na tondũ ti mũthenya wa siasa nĩ bata rĩu tũreka na egwĩtwo nĩ Charity ũtwendete mũno na watinda gũkũ na ithuĩ kuma o kĩroko Magdalene ũka ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Karibu sana.